Ndeto ingĩ ningĩ ciĩgiĩ Inooro Presenters Kamau wa Kang'ethe nĩ ciakorwo igĩtiga Akenya na ciũria nyingĩ mũno. No before tũrorete ici ciĩgiĩ amemerekia aya arĩa marakĩhutithanio na thirikari ya ihinda rĩrĩ ya William Ruto na DP Mũhagũre Rigathi wa Gachagua, Akenya nĩ makũngũĩra ndeto ya mwanya mũno ĩgiĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro. Nyoro nĩ akorwo akĩhotanĩra ũhotani mũnene mũno kũrĩa akorirwo akĩnengerwo ngerenwa nĩ ũndũ wa ũhotani wake umanĩte na wĩra ũrĩa arakĩrutĩra aikari a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge. It has been an award yakorwo ĩgĩkenerwo mũno nĩ Akenya na atongoria arĩa makũnyitanĩrĩte na mũmbunge ũyũ ta Gaceri wa kũrĩa Kĩrĩnyaga makorirwo makĩamũkĩra ngerenwa hamwe na akorwo agĩkenerera ũhotani wake na ũhotani ũyũ wa mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro kũhĩtũkĩra awards ici cia mwaka ũyũ wa 2024 by Mizani Africa. Ndĩndĩ Nyoro akorwo agĩkenererwo mũno nĩ Akenya makiuga ndahotanĩte tu arĩ gĩcigo gĩkĩ gĩake kĩa ũmbunge, ĩndĩ nĩ ehotanĩire bũrũri mũgima. Akenya magĩtĩkĩra atĩ nĩ makoretwo magĩtambũra wĩra ũrĩa aramarutĩra kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ĩno ya mbunge. Akenya makiuga nĩ akoretwo akĩrũĩrĩra maũndũ megiĩ mũhuko wao. Na ndeto-inĩ ĩno ĩgiĩ Inooro Presenters, Akenya nĩ matigwo na ciũria nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩario ĩno Kamau wa Kang'ethe makorwo makĩaria, kuona makoretwo makĩonekana ta marakĩgeria kũnyita mbaru DP Mũhagũre Rigathi wa Gachagua. Rĩu Akenya makĩũrania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kuona maretĩkĩtie atĩ nĩ magũkorwo magĩcambĩkĩra maũndũ makĩgiĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makiuga rĩu kũronekana atĩ ta macenjetie mĩario yao. Ĩno nĩ video ĩrĩa yagĩtũma Akenya makorwo makĩrehe ciũria nyingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũreciria gũthi tamu ĩmwe? Mũtiĩka mathabu, mũtiĩka mathabu. Rĩu mathabu marĩa tũngĩka nĩ marĩkũ? Ĩ mũrũgamie njamba ĩmwe yanyu, mũcoke mũnyite mũgĩre kĩrĩa mũgayũkanie Baruya na mũnyite Ikamba nĩ rĩega rĩkũmasupport hanini rĩu ma No niĩ ndironire na andũ a Mũikamba Coast. aroka nĩgetha aheo gĩtĩ.